Mwirori wa Kameme TV ngatho cia mwanya uringi ni undu wa kunyitanira na ithui na ikereka ria keri ria mutaburuko witu wa mohoro na toguo gukwiritheirie tuko tukinyitanira na mutaramu Dr. Paul Wanjohi niwe mwambiriria wa Sharp Education Center ni mutaramu wa githomo agitutariria maige maria ma kuhanika thutha wa kigeranio gya KCSE kya mwaka muhituku kuringana na ripoti irerekereirio muthe ni minister wa githomo Amina Mohamed ni ati no arutwo 62 tu na tumashusho hau mekuhota kuingira university cia muingi hari aria manyitire grade ya C+ aya angi othe megwikatia ngatho cia mwanya muno na karibu sana Dr. Wanjohi na tukiambiriria hihi kurora kuringithania mwaka muhituku na mwaka uyu gukorirwo gukirikana ona thengia gukorwo na beno ni gwagwite airetu ni mongererekete hihi twambiriria hau ha githomo kya form 4 guthie transition nyambe ndumegeithi hari eroreri ya Kameme TV na ndimere ati ni wega no ndokorwo ati mena mwihoko wa TV no makeria kuria guothe thiete ni njugite makeria maingi mohoro wa TV no tondu ni ra maruta maingi riu tugithio horo ria ukonie maundu ma githomo ni turona ati already ciana iria cirathie university kuringithania na miaka ira mihituku ni nini muno no iria ciatigwo nanja ni nyingi muno na kiugo nanja gwenda twikire tuturumo na iguru tondu ti nanja still tondu hena mweke wao munene wa guthie guthoma eni na tugukinya mweke wa kiria wa gucoka na thutha no ngirora mwaka muhitu tiga mwaka ucio rani hau kabere wa 2016 hau kabere hakoragwo na arutwo ta ngirigana ria kindu mena grade ya C+ and above na koguo ma university ma private ni makoragwo na mweke wa korogwo tandu no ngirora thukuru cia university cia muingi ciatigirio andu matakinyite 7,000 aria mangiingira thukuru icio hari 69,000 ungiruta 62,000 hihi megotigwo mahana ati mathukuru ma public universities no private universities cia private ona imwe ginya cia public tondu arutara marathi university matingiganira thukuru icio yani ni anini matingihota ku make cirani wega no ru ngauga atiriri hari thukuru ciothe iria ciraranaga university na ihituketio ni thirikari cina capacity ya kuhurudi diploma na still certificate courses tondu aria marathomithagia no meguthii na mbere guthomithia hangiuma urito ati eko thukuru icio irathomithagia certificate na riu arutwo aguthie degree ni maingiha koguo riu already capacity menayo ya kota guthomithia ciana ici iria ciguthie iria meko join iria cikuma join no ndo akorwo ati hiti na hota guthie university matina kinya C+ guthie na iguru no mena C guthie na thi mundu no ugi atiriri certificate nyingi maundu maingi maredu ha gatagati-ini ri ni maundu technical ma moko hihi ukore university cirekirire maundu ma thiori ciana igoka igathomithio miaka 4 miaka 5 mukarikiriria no ru ni hakinya handu murabatarania kuheana kothi cia moko ona angikone mari no hoti wa maraheanaga degree hihi muno uge no ko matire haririo horo wa gikiro giki gia thi kia certificate na diploma na capacity ria hihi maraheanaga hau kabere gakora mari na ciana na riu hena muomoko munene muno tuge ati bwana Njoroge kiu ni kiuria kiega wa gweta no twambe tunyite undu umwe ti ciana ciothe iria cirathie university na gwika certificate kana diploma meguthie gwika maundu ma moko meguthie guthomera ati okoro mundu arenda kuoya degree ya mwena fulani abirie na certificate ndo hotire kugia na minimum entry requirement ni eguthie ke diploma na ni akuma diploma athi eke degree noho hena agi aria matangikinyia minimum ya gwika certificate acio ni meguthie riu iria twetaga tene polytechnics na twachitaga kwa polytechnics chaichagi village polytechnics akarutwo gwaka uhoro wa miako gutuma uhoro wa gutuma uhoro wa makanika na mauta macio guo na ngauga atiriri college iria ciekuo umuthi imwe ni cia thirikari nicio tureta TVET na ni hari ginya cia andu kiumbe gwiciria college icio ona arutwo matigiganira already bururi witu iko arutwo no metikire na meetikia ati mathie kure ni makauma na kindu kiega kwina kamweke kega ka guthie guthoma na gwiciria ati thirikari ni hariirie na private sector ona metiare kwa mukira ciana ici haya tugicokereria hari ya githomo kia university ri ni tuonete mwaka wa 2016 na 2017 niguo minister wa hau kabere wa githomo Ndagitari Matiang'i akorirwo anyitia rurigi rwa kuramata kigeranio na namba eno iranyiha kuma iri ore akoragwo na kigeranio kirahana tandu metikira ni kirathi uria kiagirire gikiro kia university hau kabere ni tuonete arutwo mathie makaga ni mahituka na mai no marikia matingihota kuruta wira uria mathomeire angiona matingirikia kothi makadrop hihi guthie na mbere githomo gia university kuringana na hario ikarite ni urona takio nakio githondeketwo ndu ni giguthie kinyorodhetwo
mundu gwitwo Njoroge hau no auga na ni urorete na njira njega tondu angikorwo kuma high school kuma KCSE ciana ni ciahota gukorwo cigicungwo iria citangihota gutoria courses iria cie mbere ri already no kuna ati university now ina capacity ya kumateithiriria mbere ni undu gukorwo ati ginya labor market ndiretikira ciana iria citarahota guthiura gwika uria cireruta na ni tuonete ati ona kuri aingĩ toguona mathiaga university makaga kurikia na ni ingi muno magaga kurikia niki tondu mundu ndari no hoti uci wake meciria wa guthii kwa course iria ekire oire reke tuwe kwa mfano we no ayiro kigeranio na no wage grade A uria marage grade A nyingi wona wathie university tondu riu ino ni qualification yaku uguthi uthomeire udagitari na nituiguite ginya kwina ndagitari maratiga tuhiunda hihi magathi maka uthire guthinjwo ritho no ugathinjwo kiria kiongo ni undu andu aya tio kiria no hari angi aingi matahotaga ginya kurikia na nio marehaga ginya ma problem in the universities tondu riu ri wathie kuria andu no ndungi ugika tondu no waremwo bia ajia guthondeka mathina kuu guthumbura andu aria angi koguo ri no tuge ati universities ciothe iria ciku Kenya no ginya riu cikorwo ati ona niturona cihariirie ati ona cio no ginya cithondeke nigetha ciamukire andu aya meno hoti na nigetha ona githomo gitu gikorwo gikigacira na gikorwo kina uigiririki thiini wa Eastern Africa kana reke tuge the whole world tondu niturathite actually githomo gitu kia gite value na nikio raiguaga ati okonta thukuru imwe ina A magana meri kana ina A magana matatu nigu acio ri ona mathi university marathi magakorwo ni kindu hatari koguo ni kabata guo hari muthi tucoke uria twari haria kabere hingo itu mundu uria tuwe ati afati gukorwo akiruta urimi agathie kuruta urimi na dinagwa kuruta urimi ati ti mundu muthomu acha ta we urie mundu uria we ukurehagira waru irio rugagirwo muci mundu ucio ni wa bata muno na andu aingi monaga atiriri wira ucio tuwira wina kuri uri na no ngwire andu aria maratuma ginya ona bururi witu urugame ni aria mathire colleges icio nini magithie makiruta wira wa moko magithie magika diploma amwe magikura kuma diploma magithie ginya degree amwe nio ma professor aria mega tu no weka wega ndagitari ni kugweta horo cio wa waru na ungirora ri ona tukiugaga hena technical university kiria colleges cingihota ku accommodate andu aya ri hena turari horo wa arutwo 500 ma kindu maraumire form 4 matari na mieke matigwo nayo arutwo ayo othe matingiganira technical ciothe iria cieho hihi ni mieke iri kwingiho kiu ni kiuria kega muno na ngwenda arutwo na aciari othe manyite uhoro uyu tondu cio ino ni ya kumateithiriria mbere tuge ati nindauga kwina colleges cia andu kiumbe number 2 kwina iria cietagwo polytechnics ya gicagina number 3 kwina ingi iretwo nani formal ona korwo hihi mundu arathie erute wira okonta wa makanika abiririe gwiruta mwisho kabitha no gatuika engineer wa makari okorwo ni uhoro wa mwako ndukone kwiruta gwa katari undu muritu kana tari undu wandu aria matari na bata hari andu mathiete makeruta uhoro wa gwaka mambiririe wira wa moko niguo witagwo KYM kada ya moko ukona mundu ucio numa wira ucio ni atuika foreman numa foreman ni atuika rinwe food munene riu kuma hu akajagia kuya ma contract na tondu ena ujuzi ucio ri hikire agite no karatathi na mangeiganirwo na uria wina karatathi uyu akuruta wira mwega ukira ucio tondu uyu ni arutite na ciiko eni na tukirora undu ungi ukoretwo kianika thiini wa mathukuru ma colleges secondaries na university ni tukoretwo tukiona ciiko cia arutwo makiruta muoyo ni undu wa itumi itiganite hihi niki kiracungirira maundu maya kiu ni kiuria kiega muno na no nyende kwanja aciari aitu manyite na aria othe memona-ini wa githomo ciana citu ni ireruta muoyo muno na undu wa mbere ni uhoro ria wa ureri uria twarerire ciana ici kiu ni kindu kimwe tukuga twarera ciana wega ciana tutiracirera wega to tariu uguo ri rida ura ya mwana wa grade 3 ukamutwara boarding mwana ucio akamenya values cia muikarereri riu amutwara ugeni-ini ucio ni undu umwe undu rio ngi ciana imwe ni irathie cikagia maundu metagwo betting contrary university to ni enda gwa kabeca ciana ihenya no hi agathi ginya karia fithi kana gakomba beca ingia karia riu maundu magathuka akona riu uhoro no wikire atia tugicoka hada haureri mwana rotari na mitugo miega hihi agathi akaingira horo-ini wa wendo ni turamenya no amenya actually wendo wiragwo ni urimu niguo tajira atiriri we he mundu wendire we university no maundu ma ni thabari muturire ni thabari noguo riu mundu ucio wendete ri no nginya ukorwo hihi ni wamenyete ni mundu hana atia riu arutwo aitu amwe marathi makagia na maundu ma wendo na hihi mundu ria marenda nake nendetwo ni ungi kana akenda ungi na hagacoka hagakinya atiriri mwicho kana marigiririo mohoro uyu akamenya ati
either niendetwo ni ungi koguo magatigana uria akaigua uru muno kana gakora ati mundu uyu omwendete ri ena kindu kiretwo HIV ni positive na already hi ni mathiete nja uria kwagiriire makaiga na ushirika utari mutheru riu uhoro ucio urira wakinya hari umwe wao ri magwika atia mundu no nire ati ni kaba aume guku thi hari undu wauga na mwirori ota gutigwo na nganja tugitiriha na wauga ati he ihinda ciana iratwarwo boarding ritagiriire kai mwanagire guthie boarding na ihinda miaka igana atia kirathi kiriku kiu ni kiuria kega muno na njuge piu uhoro wa boarding wambiririo hingo ya wa koloni na akoloni makiona uhoro ucio ndwathia na mbere wega koguo makiunina na ciana cio itiathomagira boarding na ogithie nginya mwena wa murimo neke tuge ta Europe rithia uraigua ati una gutina ciana nyingi cireuraga utiri ciana boarding schools ni nini muno tondu mwana afati gukurira mucie muciari akamurunga hari arathia agithie ga njira etagiriire ri akamurunga na mithirira yagiriire no nduda wa mutwara ugenini mwana ucio ekurerwo ni mundu ungi no ti muciari wake riu agakorwo ati maundu maria authie onete kana maria arikaga ti maria we uhana muciari ungiendire mwana waku akure koguo hagathi hathukite yes haya ni ngatho cia mwanya muno ndagitari ni undu wa mahinda maku na tukuyoka mwirori wa Kameme TV no akimenya akorwo mweke umwe ni uragire murango ti kuhingwo na hingirwo hari no ngi muhingure na no urute no uhingurire mwana waku kana wewe mwana no wirutire nawe niguo korwo ugikigacira tukunyitanire na ndagitari Paul Wanjohi niwe mwambiriria wa Sharp Education Center ni mutaaramu wa maundu megie githomo rudira gucokia mwana uri ungi kuri mundu gwitwo Gathoni wa Ng'ang'a ni Gatho Njoroge wa Kimani ona ni mugeni witu thini wa studio Paul Wanjohi ni gukomo tumenyithia ati ona thengia yawe gukorwo ndwahetukire na C+ ka wagire C+ guthii nathi no ukorwo ukiona mieke ingi ya guthii college kana guthii guthomera kothi ingi niguo hote kwirugamirira ki muturire tugithi na mbere na mutamburuko witu wa mohoro borithi umuthi ni mahithuririe gasi ya kuruta maithori kuharagania makiria ma andu 5,000 kuma Athi River County ya Machakos aria megutafanitie mururungano makimenereria uthukangia wa maria maturigishirie kuma kambuni-ini ya uthondeki wa njohi ya London Distillers ndugamano yumiririe hindi ria arurungani aya metharanire kana mangethanire na aruti a wira kambuni-ini no na mambiriria kuhamurithania na mahiga na gutiga andu aiganona mari na nguraro njuru wa Njugua Wachira ena riboti ino niguo gwatinda tauni-ini ya Athi River County ya Machakos makiria ma aruti wira 5,000 makirorongana makimenereria guthukangio kwa maria maturigiceirie ni kambuni ya uthondeki wa njohi ya London Distillers na haha ndugamano yeyumiria thutha wa aruti wira a kambuni no kungethanira na arorongani aya na mambiriria kuhamurithania na mahiga na gutiga andu aiganona makionia nguraro njuru undu uyu ni ucungiririe maabitha a borithi kuingirira na kuhoreria ndugamano ino kuria mahuthirire gasi ya kuruta maithori kuringana na aikari aya kambuni ino iria yandikite makiria maruti wira 1,000 irarekereria giko kuma kiganda-ini kiria kiri na thumu muru na undu uria maugite ni ugwati munene kuri ugima wao wa mwiri. Kuna gases ambazo zinatoka kwa production na hiyo ndio tunajaribu leo tuna protest, tunajaribu kuwaambia waeke in place. Other gases that are emitted that have got very hazardous repercussions. They affect the central nervous system. They are also cancerous. Aikaria ya kuhitukira mwaria wa Charles Wambugu marauga igereria kunina ndugamano ino ni riaringire ihiga tondu matire mahota kugia na gikaro na urugamiriri wa kambuni no tondu mationekaga. They have decided to say today they are not even going to work, that they are ready to lose their income for the day so that at least they are hard. Ihinda-ini riu arorongani aya ni maugite kambuni no itwarithagia mihango yao mugaru na watho tondu ica ikuhi ruhonge rwa guthaitira maria maturigiceirie rwa NEMA ni rwahete kambuni no marua rukienda ithingate mawatho megie maria maturigiceirie. No ona kuri oguo igeria ritu ria kwaraniria na arugamiriri a kambuni ino undu umwe na NEMA ni riringire ihiga. Kungi nakuo kaunti-ini ya Meru aikari aria mauma na matukuya ni mahingire barabara nene ya Meru guthie Nairobi magitetea kumana na guthuka kwayo. Aikari aya maugite makoretwo magikia matito mao kumana na guthuka kwa barabara ino no matire mateithika. Hii barabara imekuwa mbovu.
imekuwa mbaya, haina tunnels za maji, barabara imejaa shimo. Ukibeba customer wakati hasa kukinyesha, huwezi endea customer. Tafadhali kujeni mwekee kaunti ya Meru hizo tama, kwa sababu nimeziona Kajiado, nimeziona Narok, hadi nimetembea, kwa sababu hata Uhuru Kenyatta alikuja akaangalia hiyo tama kwa gavana wengine, wakaona hizo tama ni mzuri sana. Kumana na mururungano uyu, borithi ni mahũthĩrire rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũhagũrania andũ aya. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgu wa Wachira. Ethari ngũĩ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru ni matetete igoti kumana na gwĩkururia Wachira wao ũrĩa mandĩkithĩtie igoti-inĩ rĩu mweri wa gatatũ mwaka mũhĩtũku. Ethari ngũĩ aya makĩria ma 10,000 mendaga igoti rĩteanĩrie mũkana ũrĩa rĩarutĩte wa kũgiria thirikari kũgaya mũigana wa ciringi bilioni 6 cia kũmahe wĩikaro o ũndũ ũmwe na kũmarĩha kumana na ngahĩha cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 na 2008. Wangũi wa Mũirũrĩ arĩ na ũhoro makĩria. Nĩ ethari ngũĩ mahinga 10,000 kuma kaunti-inĩ ya Naikuru arĩa megũikinyĩtie igoti-inĩ inene rĩa Naikuru magĩtetia igoti nĩ ũndũ wa gwĩkururia harĩ gũthikĩrĩria cira ũrĩa mandĩkithĩtie mweri wa gatatũ mwaka wa 2017. Cira-inĩ ũyũ ethari ngũĩ aya marenda igoti rĩteanĩrie mũkana ũrĩa rĩahete thirikari wĩgiĩ kũgaya mũigana wa ciringi bilioni 6 cia kũmahe wĩikaro o ũndũ ũmwe na kũmarĩha kumana na ngahĩha cia thutha wa gĩthurano cia 2007 na 2008. Makĩaria na andĩki a mohoro nja wa igoti rĩu, ethari ngũĩ aya nĩ maugire atĩ cira ũcio ndũrĩ wathikĩrĩrio ona thengia yao gũtetia jaji mũnene David Maraga kũhĩtũkĩra marũa marĩa mamwandĩkĩire. Kuma rĩrĩa tuokire igoti rĩrĩ nĩ twanina mwaka mũgima, na andũ arĩa mokaga na tigiti, amwe andũ akũrũ nĩ gũkua marakua. Nĩ harĩ mũtumia ũratũraga arĩraga, augaga egũkua Uhuru atamũhete mbeca ciake na nĩ yathirĩkire. Kũringana nao, ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũmaima kĩhoto kĩao, makiuga atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mathiĩ igoti-inĩ rĩu marĩ na itanya rĩa gũthikĩrĩrio gwa cira wao, makoraga mũcirithania ndarĩ kuo na makaheo tarĩki njerũ cia cira wao, ĩndĩ ũndũ ũyũ ndũkinyanagĩra. Tũgeretie mũno gũka igoti-inĩ, tũta mĩaka 10 tũthiĩte gũkũ ũguo, na twathi devolution tũkerwo twetere marĩtwa. Gũtirĩ marĩtwa tuonaga, gũtirĩ mbeca tuonaga, 2025 tũtionire, 10,000 tũtionire, twakirwo nyũmba gĩthũnũ tũkoma na ciana citũ hamwe. Gũtirĩ kuoneka atĩrĩ mũthoni wakwa na mũirĩtu wakwa tũrakoma gĩtanda kĩmwe. Na tũkerwo atĩrĩ mbeca nĩ tũkũnengerwo nĩ Uhuru. Uhuru ndera ũkũria atĩrĩrĩ, mĩaka ĩno 5 tondũ ũrathiĩ watũtiga kũ? Ũmwe wa ethari ngũĩ ya John Mwaniki augĩte makoretwo magĩtuma thabarĩ kũndũ kũraya nĩguo gũka gũthikĩrĩria cira wao kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru. Tunalia serikali atuone sawa kabisa, kwa maana hatuna la kufanya jamani. Miaka 3 tumekanyaga hii high court hii na tunashangaa hii ni kotini ya wananchi au koti ya mtu. Ni koti ya wananchi au ni ya mtu? Hii ni tabu tuko kabisa. Tumeumia sana. Tumeumia jamani. Mwena-inĩ wake, Bethi Wairimu augĩte gũkinyanĩria na rĩu nĩ kahinda ka mĩaka 10 na matirĩ mona kĩhoto kĩrĩa rĩu maugĩte igoti rĩkoretwo rĩmaimĩte. Lakini hii koti imekuwa sasa ndio ya kutunyanyasa zaidi, sababu watu wanaenda kibarua, mtu anapata fare ya kukuja, lakini akikuja jaji hayuko. Tunauliza serikali, kwani serikali judiciary ni kusema nini? Sio kusaidia mwananchi. Ethari ngũĩ aya maugĩte andũ arĩa mandĩkithirie cira ũyũ matiarĩ ethari ngũĩ na matongoretio nĩ wĩyendi wao kĩũmbe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na mũndũrũme ũrĩa ũkuruhanĩtio na gũkungia wara wa gwĩtia mbeca kũrĩ ambunge nĩ akinyire igoti-inĩ na thitango 6. Maya na mangĩ maingĩ kuma kũndũ na kũndũ, reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Gathoni Wang'ang'a. Waziri Benson Masubo Chacha kinyirio mbere ya mũcirithania Francis Andai kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa kanire thitango icio. Chacha no athitangĩirwo kwamũkĩra ciringi 20,000 kuma kũrĩ mũmbunge wa James Jakoyo Midiwo agĩkungia wara na kuga nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Chege.
Kũngĩ nakuo ekwĩrwo a ũici wa gĩthũri nĩ makinyirio igoti-inĩ na kũhingĩrwo kwa mathaa 24 nĩguo gũteithĩrĩria kũngania ũira mũkindĩrĩku mbere ya matuĩrĩirwo cira wao. Lavenda Akinyi, Wycliffe Nyakundi, Orwaru Shimton, Ambassa Khan, Teresa Richard na Rose Richard megũkinyĩtio mbere ya mũcirithania Francis Andai makuruhanĩtio na thitango cia ũici wa gĩthũri kaunti-inĩ ya Nairobi. Kũringana na maabitha a borithi nĩ marĩkĩtie kũhithũkia indo cia nyũmba iria kũratuĩka ekwĩrwo acio maiyĩte arĩ hamwe na maratathi ma bengi, ngari 2 na thimũ cia moko. Maratathi ma bengi na tũgĩtiriha namba ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu mahinda kwa mahinda nĩ ikinyĩtie 29 kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu. It is imperative to ensure that the strategies put in place will address the historical injustices and challenges faced by pastoralist communities to ensure transformation of these areas. Kũringana na minista wa ũtambũrũkio wa mahinya Eugene Wamalwa ũrĩa kwaragia hĩndĩ ya mũcemanio ũtwarithia wa nambere mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩaugĩte icigo icio cina makĩria ma eka 24 kũrĩa mangĩrĩithĩria mahiũ mao ũndũ ũmwe na eka ingĩ 9 cia ũkũria wa irio kũrĩa thirikari gũtigĩrĩra nĩ yambĩka tabarĩra ya ũhandi wa irio toria wa Galana Kulalu nĩguo kũnyihanyihia mũrigo wa kũheagwo ũteithio wa irio mahinda kwa mahinda. Mwiroreri wa Kameme TV twĩtĩkĩrie twambe tũthũmũre rĩngĩ o hanini tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Njũgũna wa Ng'ang'a atũtarĩrie wonjoria ũikarĩte atĩa.